Tariki ĩmwe mweri-inĩ ũyũ nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa yathondekirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto yambĩrĩirie ciikaro ciayo kaunti-ini mwanya mwanya nĩguo kuoya mawoni kuuma kũrĩ mũingĩ megiĩ mutaratara wa mathomo wa CBC na mogarũrũku mangĩ sekta-inĩ ya githomo, na kũrĩa ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno ĩtirihire ciikaro ici. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno Profesa Raphael Munavu nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mawoni mothe marĩa mũingĩ ũheanĩte, akiuga mothe nĩ nginyagia megwetherwo kĩhonia nĩguo gũtikagĩe mwena ũrahinyĩrĩrio makĩria. Arutani arĩa mekuo kana arĩa mangĩandĩkwo nĩ thukuru cia andũ kĩũmbe, acio arutani nĩ mathomithirio gũthomithio ũhoro wa 844, gũtirĩ ũyũ ũhoro wa CBC. Anene thirikari rĩu yanjie kũmathomithia gatagati-ini gaka na December nĩgetha January makorwo metiarĩ. And it is true, when you introduce a new system, it's a new curricula, so the teachers must be trained, obviously. And there is a mindset, it's a paradigm shift. Aciari kwaga gũkuruhanio rĩrĩa mutaratara wa CBC wambagĩrĩrio, ngarama ya iguru ya gũkinyanĩria mutaratara wa CBC, rĩendekithia rĩa arutwo a junior secondary gũturanĩrwo na arutwo arĩa marĩ secondary nĩ mamwe gatagati-ini ka maundu marĩa aciari hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno ya githomo mendekithĩtie makorwo makĩmũrĩkwo werũ. I think the government can finance that unit. It can finance that unit and produce laboratory equipment. It is easier when it is in primary school than putting classrooms in already crowded secondary school. Na rĩu maũndũ macio mothe tũkũmarehe hamwe nĩgetha tũcire twĩta gĩkundi tũcoke tũheane njĩra tuge ũũ nĩguo wega gwĩka. Koguo bũrũri ũikare ũhoreire o wega tondũ maũndũ macio nĩ tũramathuthuria na nĩ tũkuma na mwerekera mwega wa andũ othe na ciana citũ ciothe. Munavu augĩte mawoni maya mothe megũkorwo magĩtemanio gĩikaro-inĩ kĩa hamwe, gũtarĩ woni ũgũtigwo na thutha ũrĩ na ũritũ kana ũtarĩ, akiuga nĩ nginyagia kũgĩe na anja ya mathĩna marĩa marĩ kuo. To know that over 25% of the budget, Kenya invests some of the highest amount of investment in education in the region. Ciana iria cirĩ grade standard 7 na standard 8 ona cioima thukuru irarĩ na stream ithatũ, nĩ kuga atĩ irathi ithathatũ cigũkorwo cirĩ idle citarĩ na mũndũ ũracihũthĩra. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, handũ ha ũguo reke ciana ici cithiĩ transit thĩinĩ wa thukuru ĩrĩa mararĩ, no gũkorwo atĩ marathomithio nĩ arutani qualified a gũthomithia junior secondary. Kaunti-ini ya Nakuru mihang'o ĩno no ĩkorirwo ĩgĩtwarithio na mbere, ũkunderu wa irathi na indo ingĩ cia bata cia gũkinyanĩria mutaratara ũyũ nĩ mamwe ma maundu marĩa magwetetwo gũkorwo marĩ mũhĩnga. Pauline Kimani kuuma thukuru-ini wa arutwo arĩa marĩ na mawathe agĩtetia kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru ma andũ arĩa marĩ na wathe. Na tena funding inakuja kama imechelewa. Kwa mfano tukisema mhula uliopita funding haikuwa, na kwa hivyo shule hizi zimeumia sana. Ciikaro o ta ici nĩ ihanĩkire kaunti-inĩ ya Kiambu na Uasin Gishu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.